Mathoko-inĩ matiganĩte taũni-inĩ ya Murang'a na matũũra marĩa marigicĩirie nĩkuo gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria egũthiũrũrũkaga akĩheana tũrembeko twa kwĩhumbĩra maniũrũ na kanua kũrĩ ahũri biacara. Hĩndĩ ya ũheani wa tũrembeko tũtũ, wa Iria nĩ arutire mũkana mũnene kũrĩ mũndũ ũrĩa ũrĩnyitĩkanaga atekĩrĩte karembeko, akiuga ĩno nĩ ĩmwe ya mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrahũthĩra kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Ona twakuona wĩ thoko, ũrendia kĩndũ thoko na ndĩrĩ na kĩrembeko gĩa kanua, twĩna haki ya gũkũria tondũ nĩguo twakũheire kwanja. Ona tũtakũhete no tũkũrie, no tũrenda gũkorwo na gĩtũmi kĩiganu gĩa gũkũria, na nĩkĩo tũracithondeka, nĩguo tũretumĩra tũheanĩte polytechnics-inĩ citũ ciothe na tũrahota kũ-produce 25,000 o hwainĩ. Na kuona wa Iria akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhinyĩrĩria mũingĩ kwaga gũcera matũũra-inĩ matiganĩte na handũ-inĩ hau gũkindĩria mĩciĩ, augĩte kwambĩrĩria rũciũ maabithaa a borithi nĩ marĩũragia mũndũ ũrĩa macemania nake mataũni-inĩ ma Murang'a, kũrĩa arathiĩ haha aciari makĩũrio kwaga gwĩtĩkĩria ciana gũthiĩ kũhũra mũriũngo. Gũtigĩtuĩka tũrĩriaga ciana, andũ arĩa matarĩ na mawĩra, acio nĩo maraingĩhia andũ na gũkũ barabara. Rĩu gũkũ Murang'a ciana ciothe cikare mũciĩ. Mũndũ wothe mwanake mũnini na mũirĩtu ararĩkirie cukuru aikare mũciĩ. Mũndũ ũrĩa tũrenda nĩ mũciari kana mũndũ ũgũthiaga kũruta wĩra hana, he kĩbarũa ũgũthiaga kũhũra, ĩyo nĩ sawa. No ti atĩ ũgũthiaga gwetha kĩbarũa taũni, ũtinde ũrũgamĩte taũni. Ongereire atĩ nĩ maigĩte macini cia gũthima andũ ũrugarĩ kũndũ gũtiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩguo ũrĩa wanyitĩkana na ũrugarĩ mũkĩru agateng'erio thibitarĩ-inĩ kũrigitwo. O rĩrĩ thirikari yake ĩrathiĩ na mbere na gwaka wadi cia kũrigita arĩa marĩ hatĩka-inĩ, nĩyo ICU thibitarĩ-inĩ mũnene wa Murang'a, na ĩrĩa ĩgũkorwo na itanda 35. Arwaru a tharura, mũndũ ũrĩa ũtangĩhota kwĩigua rĩu nĩaremirwo nĩ kũhuhia, 35 no tũhote kũmatungatĩra ndagĩka ĩmwe hĩndĩ ĩmwe, na nginya macini tũtũmanĩte ithiĩ gethwo, nyũmba nĩ kũrĩka ĩrarĩka by next week. Ĩyo mũroria atĩ kana nĩ gwakwo na thikũ icio nĩ thikũ ithatũ, no by next week Thursday yakorwo ĩkĩruvwo ĩgĩkagĩrwo mĩrango. Wa Iria aheanĩte tũrembeko tũtũ, rĩrĩ thirikari nene yugĩte ũrĩa ũrĩnyitĩkaga atekĩrĩte nĩ arĩhũragwo faini ya 20,000 kana kĩoho kĩa mĩeri 6 kana cierĩ. Nĩ tũgakena mũno nĩ ũndũ wa gavana witũ, nĩ ũndũ wa gũtũrehere maksi tondũ wa mũrimũ ũyũ tũrũe naguo. Tũkĩaria tũkĩendia nĩ igũtũteithia mũno, na tũhe nginya cia customer, mũndũ angĩkorwo atarĩ nĩ twaheo. Nĩ twakena nĩ kũheo kanyamũ gaka ka tũtirĩgũraga, na twacokia ngatho nĩ ũndũ wa mũnene wa gavana witũ, na nĩ atuĩkaga amwe twakena. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.